Thirikari ya kaunti ya Kiambu niyeyaniriire kwandikithia weru aruti othe a wira kaunti-ini no thutha wa kuonekana na namba nene ya aruti a wira a riera aria makoretwo makiamukira mucara kuma thirikari-ini ya kaunti ino hatari guthithinira. One kuringana na ngabana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, akiuga undu uyu ni ucungireirie kura kwa makiria ma milioni 200 cia thirikari ya kaunti ino. Mbeca icio turihaga milioni 600 no gukorwo makiria ma milioni 200 ni kura ciuraga itihagwo ndora maigirira na marone mama kuuma treasury mandikite haha makoiga ati thiini wa kaunti ino ni kuri andu 37 mena shared bank accounts, kwina andu 14 cases andu mena ID tofauti, ID numbers, different ID numbers but with different tax pins. Murugamo uyu ukite thutha wa makiria ma aruti wira 300 gutetia thirikari ino kurumirira o kurugamio wira, gavana wa Watangi akimerithiria kuheo kanya ga kuhoya wira weru. Kiriro kiria kirari kinene gitonya thini wa wabici ni andu aria mararutaga wira guku wa kashu makiuria marutite wira mieri 6 tukiingira matari arihe ona ndururu ndakora andu tiarihe ngingera wabici ngiuria niki gigutuma gutuike ati kwi andu mararuta wira mieri 6 matari arihe na thutha woguo ngirwo maraga kurihwo tondu matiri marua. Maya makihanikaga bunge ya kaunti ya Kiambu ni tiriirie giikaro gia kuhetukia marito ma minista 10 aria mendekithitio ni Wamatangi nginyanagia tariki 22 mweri-ini uyu. Guku Wamatangi akiuga gutiri wira ugukorwo kirugama ona thengia wao gutiriria giikaro giki. Wira wa abunge a county assembly ni korora maritwa mau gwakinya ihinda ria kumarora marie macoke mahetukie maturehere ithui ta mwena wa executive wa county tondu no turathie na mbere na wira hatiri handu orona hamwe turathie tukahengeshana na andu a county assembly. Gukihana uguo ni ugite ni atite itua ria bunge yo akiuga ri na wiyathi wa kuoya ihinda makiria angikorwo nirio marabatara niguo kuhetukia maritwa macio. Ihinda-ini riu nieranĩire kuhitana na aria othe megwatĩire migunda ya muingi mugaru na watho na oho kuhurana na aria marahuthira ritwa ria kaunti kungania mbeca kundu ta kware-ini mari na maratathi ma ngungo.